Ona thengia wake kwambĩrĩria wĩra ta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri mwaka mũhĩtũku, Daniel Manduku ekorete mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia ya mbunge akĩendwo gũtarĩria ciĩgiĩ mahũthĩro moru ma mbeca. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2014-2015 rũhonge rũrũ rũrerĩkana kũiga ciringi birioni 3 bengi-inĩ yarĩ na mathĩna ma kĩmbeca na gũkinyĩria rĩu no ciringi birioni 1.7 tu cicoketio. So currently we have just finalized up to the year ending 2015. From there will be other items. Kamĩtĩ no yugĩte nĩ kũheana gĩathĩ kũrĩ amemba bodi ya rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri arĩa mahĩtũkirie mathabu mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2014-2015 nĩguo macokie ciũria cia mbeca cia mũingĩ. They are going to be providing the committee with the CR12 which will provide listings of all the directors and shareholders. Failure for them to do that, we will write to the registrar of companies and we'll be able to get that. Rũhonge rũrũ oho nĩ rũgũmĩirwo nĩ ũici wa mĩgũnda ĩrĩa kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũthuthuria kuona ĩrerĩkana ĩtahĩirwo nĩ andũ marĩ igweta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.